Mũini na mũhunjia Esĩ Wawiri nĩorĩte kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ mũrata wake wa hakuhĩ. Esĩ nĩarandĩkĩte marũa kũrĩ ciana ciake, kũrĩa nako kahĩĩ gake kandĩkire ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa TikTok gagĩtarĩria ũrĩa mami wao aumire nyũmba ehumbĩte nguo cia white na atiga thimũ ciake ciothe. Kũngĩkorwo mũndũ ũngĩmuona ahũre riboti. Ĩno nĩ ndeto ya kĩeha mũno. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section, Sammy wa Diamond Achievers nĩacagire kuga but this mũhunjia is a graduate of script, game of Alban. Nake Wambũ Mathenge nĩacagire kuga mission accomplished, she wanted to trade again but this was the only way. Nake Wambũ Boniface nĩacagire kuga she might have climbed the mountain or she has gone to the prayer caves to seek the face of God. Joyce Nduta onake nĩ mĩena ĩno arauga bora wasitoe paybill juu no weapon formed against my pocket shall prosper. Nothing else, she's somewhere enjoying the fruits of Adam. She's somewhere mourning saying, God, this is you.